Thengio mũno nĩtwacokereria na tũrathiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer. Tena ndagĩtarĩ Kĩrũ kuma kũrĩa Mũchatha Health Care Clinic, na ngũririkanie kabere ya tũcokereirie na ndagĩtarĩ atĩ no tũrathiĩ na mbere kũndũthika na Gĩkũyũ TV, na gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩrĩa tũrakũhe ngiri magana matano gatũrũ ka ũhoro no mbere ĩyo kana every weekend kana mũico wa kiumia tũrakorwo tũkĩnengeria kĩmanjika kĩa mbeca, na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩguo ũkorwo ũgĩtuĩka kana ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa message wandĩke kiugo Gĩkũyũ TV, ucoke ũkorwo ũgĩtũma kiugo kĩu 4454 maita maingĩ ũtwarwo ũkorwo ũkĩhota, na no ũguo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ngiri magana matano na mbeca tũraheana every weekend ĩgũkorwo ĩkĩambatĩra. Na ngũririkanie tũtũma message ĩyo nĩ ũgwĩtie pin yaku ya M-Pesa, no nginya ũkorwo ũgĩkĩra pin yaku, no nginya ũkorwo na ciringi 10 kana makĩria thĩinĩ wa akaunti yaku, tondũ message nĩ ũkorwo ũkĩrĩka ciringi 10 na yarenga nĩguo ũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Na ngũririkanie gũkũria kana nĩ wenda ciringi icio 10 ithiĩ kwa Jeremy Medication Service, ndũgakorwo ũkĩmaka tondũ he andũ marauga nĩ maramaka, tondũ kũu nĩkuo ibatiĩ gũkorwo igĩgĩthiĩ, na ciaingĩra kũu ũkorwo ũkĩmenya we na ngiri magana matano mũkĩrĩ hamwe. Ndagĩtarĩ, yes, ũgũtũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ cancer. Na watũra ti cancer ciothe cikoragwo na umbo kana ti ciothe cimbaga. Ti ciothe cimbaga. Warora ta ya mũnene wa Safaricom arĩ na cancer ya thakame. Cancer rĩu ta ĩyo ya thakame rĩ, nĩ cells iria cia thakame cia kawaida igaciarana ikambia kũrĩa mwĩrĩ o kahora, no icio itirehaga wĩimbo. Rĩu leukemia ĩyo Bob Colimore arĩ nayo nĩ ĩmwe ya cancer iria citarehaga nĩ ĩtagwo plastic ĩtagwo atĩa ĩyo yake arĩ na myeloid acute myeloid. Na waririkania he rũgano rũrakorirwo rũgĩthiĩ weekend gũkũ gwa Gĩkũyũ TV gwĩ kairĩtu kũrĩa mwana wa Mũrang'a kena cancer ya bone marrow, arabatara gũthiĩ gwĩkwo transplant kũrĩa mwana wa India. Ũgũthiĩ na mbere kwarĩria ũhoro wa cancer ĩyo ĩrĩa ĩtaumbaga rĩu rĩ, cancer icio rĩ ti nyingĩ mũno. Wa mbere cancer iria nyingĩ nĩ ici cimbaga, na cancer ciothe kwĩna mĩthemba makĩria igana rĩmwe iria ciũĩkaine, wanyita. Rĩu cancer ici cimbaga mũno nĩ njũru mũno, toka nĩ ya mũmero nĩ yaimba ĩhihinye mũmero kana harĩa rĩera rĩhetũkagĩra. Ndũona mũndũ ũcio ndakũhuhia wega, rĩu ta ĩyo ĩna ũhoti wa kũraga mũndũ na ihenya. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa cancer rĩ, andũ nĩ meyũragia atĩrĩrĩ, nũ ũyũ wĩna ũgwati mũnene wa kũgĩa cancer o yothe. Wa mbere, the main factors no nginya tũcigwete. Cancer rĩ, kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wanyu wa family yanyu ya mbere, nĩyo tuga immediate family kana first degree relative, ũcio nĩ thoguo, brother, sister na hanini either cũcũ wanyu kana guka wanyu. Kũngĩkorwo kwĩna either of them nĩ arĩa agĩa cancer, nĩ kuonania onawe wĩna ũgwati wa kũgĩa cancer either ĩyo arĩ nayo kana ĩngĩ. Tondũ kwĩna ĩrĩa twĩtaga hereditary cancer syndrome, nĩ harĩa gene, he kaũndũ ndagwetire getagwo gene, nĩ karĩa gatũmĩte we tũtihanaine tũtihanaine na mũndũ ũngĩ. We Mwangi mũtihanaine na Joseph Valencia kana kana Kĩirũ ndagĩtarĩ. Rĩu no ũkue gene ĩna thĩna, gene ĩna wonje, na gene ĩno rĩ wakua ũngĩkua ĩrakũiga na ũgwati wa kũgĩa na cancer, no ũgĩe na ũgwati wa kũgĩa cancer. No tukiuga atĩrĩrĩ, tukiaria ũhoro wa mũrimũ wa cukari to naguo nĩ harĩ part ĩyo ya genes, tukiuga atĩrĩrĩ, yes kwarĩ na cancer family yanyu kana baba wanyu arĩ na cancer, no tikuga atĩ 100% nĩ ũkũgĩa cancer. Wewe nĩwe wĩna gĩbara, we nĩwe wĩna gĩbara kana steering ya mwĩrĩ waku, ya mũtũrĩre waku. Wonereria mwĩrĩ waku gwĩ cancer, noguo ĩgũgũkinyĩra na ihenya. No wonereria mwĩrĩ waku ũrĩre cancer ndĩgũgũkinyĩra. Na nĩkĩo tũkaingĩra ũhoro wa mĩrĩre na maũndũ marĩa tũreka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. So ĩyo nĩyo factor ya mbere. No ũkĩmenye ona tũkiuga no ĩracangĩra harĩ mũndũ kũgĩa cancer, nĩyo ĩcangagĩra cancer iria nini mũno, gĩcunjĩ gĩa 5 tu nginya 10. Ndũona cancer icio nĩ nini. Rĩu ici ingĩ cirauma nakũ? Wanyita? Mũnyui wa thigara, nona nĩtwacokerera thigara, na tukiuga andũ a Nyĩrĩ, na rĩu Mũrang'a na Kiambu, Meru, thigara
Andũ nĩ mendete kĩraiko mũno. Ukiuga mũnyui wa thigara, kugucia tu gathigara kamwe ũguo. Ena risk, thigara ina compound na nĩ research based fact. Ti kaũndũ gakuga atĩ o ũguo. Ũmakia andũ. Tinie ti andũ ndĩramakia. Nĩ kaũndũ ke nginya magathĩti-inĩ nginya ona waingĩra internet nĩ ũkuona. Thigara ina compound kana tuindo makiria 400 turehaga cancer. So tũngĩcũngĩrĩria cancer. Na tuga cancer ti cancer imwe, ni cancer ciothe. Thigara no ikuige no ũgwati wa kũgĩa cancer o yothe. Ningĩ thigara ndĩrakũiga tu no ũgwati wa kũgĩa cancer, nĩ irakũiga no ũgwati wa gũkua na ihenya wagĩa cancer. Cancer ĩngĩnyita mũnyui wa thigara ĩmũteng'eragia mũno ihenya rĩtahana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa tuindo tuingĩra mwĩrĩ-inĩ. Tondũ rĩu ũmenye mũndũ ũyũ ũtaranyua thigara, wa mbere ndarĩ na indo iria ũyũ ũranyua thigara ena. Warora mũndũ wa thigara, mahũri make makorwo maihũire kĩ? Ndogo. Ĩtagwo atĩa? Nyamũ no njirũ. Ndĩrariganĩrwo rĩtwa. Batuge nĩ ta gutu Nĩ ta mũrarĩ. Na mũrarĩ. Kwĩna mũrarĩ na gutu. Wanyita? Ũngĩrutĩrwo mahũri ma mũnyui wa thigara, ũmahihinye ũguo marutaga kĩndũ gĩcong'i mũno. Rĩu ta njĩre agĩe cancer ya mahũri. Nĩndũ akĩona ihũri rĩu rĩgũkua na ihenya mũno. No akĩona nĩkĩ? Tũgĩcoka tũkiuga mũnyui wa njohi. Mũnyui wa njohi ũrĩa ũnyua mũno. Na tukiuga arĩa mendete kunyua njohi o mũthenya. Tukiuga nĩgetha andũ manyihie risk, we ũnyua o mũthenya nyihia kanywaji kamwe. Na ti mũtũngi mũgima ukiuga nĩ kinywaji kĩ? No uge ngirathi, arehe ngirathi igana ũguo. Kawaida ũrĩa ũnyuaga rĩ. Kamucuba kamwe o mũthenya nĩ ũkwĩnyihiria risk. Na ũngĩkĩhota tuga tondũ agĩciarirwo kĩmenyo, ũngĩkĩhota gũikara ũtakũmenyua rĩ, to nginya na thigara ndwaciarirwo ũĩ kũnyua thigara. Nĩ wewe yonirie kana ũkĩonio nĩ arata. Wandirikania rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twarĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, gwĩtagwo atĩa Kambĩrwa? Gwĩtagwo mwena wa Lokotoedi, Kambĩrwa kũrĩa Gĩtũngano. Yes. Nĩ kĩharũ. Nĩ kĩharũ. Nĩ athuri nĩ makorirwo makiuga hena hinya mũno gũtiga mũno makĩria atĩ njohi ta thigara. Na rĩu niĩ ũngĩririkana ũrĩa ndamwĩrire atĩa? Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ ndawa ya gũtiga thigara. Tondũ ti ndawa waheirwo wambie. Wenda ya mami wanyu rĩ, gũtirĩ ũndũ woĩ. Nagucagia kĩraiko. Nĩ kuonio wonirio nĩ arata. Na andũ athuri metigagĩra kũrĩo nĩ mũtwe. No ndĩmere ũkũrĩo nĩ mũtwe thikũ cigana ũna na nĩ ũgũthira. Sawa. Twanyitana? Yes. So thigara icio na njohi cia kunyua njohi muno kwanza. Na ndiramata nĩ ĩrĩkũ. Ũngĩaga kunyua mĩnyuĩre ĩyo ĩtarĩ mĩega nĩ ũkũnyihia ũgwati waku. No wanyua mũno ũgwati waku ũkongerereka. So mũndũ ũyũ ũngĩ wĩna ũgwati nĩ mũndũ twĩtaga obese. Mũndũ wĩna ũritũ mũkĩru. Na nĩ harĩa twagwetire ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo BMI. Na niĩ nĩ ngũthomithia nginya mwĩroreri wa Gĩkũyũ ũmũthĩ ũrĩa BMI mũndũ acalculate-aga. BMI twĩtaga nĩyo body mass index. Tũngiuga ũraihu waku na tũthimaga na meters. Wakorwo nĩ centimeter ũthimĩrwo wĩra na 180 centimeters, kũgarũra ituĩke mita nĩ 1.8. Ũkadivide na igana, ũkagaya na igana. So wĩ wa 1.8 meters. Nĩguo. Tuga wĩ wa 1.8 meters. Wĩthime kilo ciũke 60. Rĩu ũgũka woeke atĩrĩrĩ, woe 1.8 times 1.8. Anjeria kũgĩa tuge nĩ 3 point something tuge nĩ 3. Tuge tu nĩ 3 just for an example. Ordinary kuwa calculator. Kilo ciaku nĩ 60. 60 no rĩ ũgae 3. Waga 3 cigũka gĩbaũ. Gĩbaũ nĩyo index yaku ya ũritũ kana kilo ciaku kũringana na ũraihu waku. Na nĩ BMI index irĩkũ itarĩ njega? Nĩ kuma 25 gũthiĩ na igũrũ. 25 kuma 25 nginya 29 nĩ mũndũ wĩ overweight, mũndũ kilo ciake cikĩrĩte. Kuma 29 kwambata igũrũ kana above 30 nĩ arĩa twĩta obese.
na acio nĩo mena risk igũrũ mũno. Ũgwati wao wa cancer na mĩrimũ ĩno ya mĩikarĩre ta cukari na pressure na ngoro igũrũ. Na nĩho twacokire tũkĩra athuri kũrĩa Mũrang'a na athuri akambĩrwo mũgeithĩke mũno, na andũ a Gĩtũngano, andũ a athuri othe a Mũrang'a mũgeithĩke mũno. Twamerire marore njohero yao, o ũrĩa njohero ĩraneneha noguo ũgwati ũraneneha. Ũcio nĩ twarĩkia. Rĩu mũndũ agĩthiĩ hau ethime na eke index yake, erore. To nginya wĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ ndagĩtarĩ aingĩ ona matikĩrĩ na mathaa ma kũrorera mũndũ index. We wathiĩ wathimwo kiro hau, thimwo nginya na ũraihu. Icio twamera atĩrĩrĩ, oikorwo ũritũ waku, kiro na ũraihu waku itiratwarana, umenye we wĩ hatĩka-inĩ ya kũrwara. Na to cancer, nĩ mĩrimũ ĩno ya mĩikarĩre, mĩrimũ o yothe. Wanyita? Yes. Tucoke kwĩ mazoezi. Tũgwetete mazoezi maita maigana? Maingĩ. Njĩre mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, gwĩka mazoezi kũnyihagia ũgwati waku wa kũgĩa cancer na gĩcunjĩ gĩa 30. Takĩnjĩre atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwagĩka mazoezi kana tizi-rĩ, nĩ tũkũrwara. Twĩka tizi thaa cigana magina tũkorwo tũgĩetha mbeca. Rĩu nĩ mbeca tũretha, na ũkĩririkana ũrĩa ndakwĩrire, if you don't invest in our health when you are young, tũgũcaria mbeca ici, twakinya mĩaka 40 na 50-rĩ, tũgacionoria ciothe thibitarĩ-inĩ. Tondũ ngũririkani kaũndũ tũkoretwo tũkĩgweta atĩ mũno makĩria mũrimũ wa cancer, tũratuĩka atĩ ũtigaga wathĩnia family, ũgagũthĩnia na wathĩnia family ũgacoka ũgakua. Na ũgathĩnia nginya gĩcagi. Ũgacoka ũgakua, na ũgatiga andũ anyu matarĩ kĩndũ. Magathĩna ningĩ o makarwara. Ona maũndũ marĩa ũrarehera andũ anyu. Ũguo andũ meke mazoezi. Gwĩka mazoezi, mũndũ wothe ũtekaga mazoezi, ũgwati wake wa mĩrimũ ũkoragwo wĩ igũrũ. Tondũ rĩu cancer ũmenye ngwĩrire nĩ yendete oxygen, no ũrĩa ũreka tizi nĩ ũramĩima indo icio, tondũ cells ici ingĩ nĩcio cikuoya. Wanyita? Tũcoke tũingĩrĩre maũndũ marĩa main macangĩire cancer, na nĩ mĩrĩre. Cancer nĩ kĩendete cukari, nĩ yendete mĩrĩre mĩũru. O ũguo ũrĩa ũrarĩa ũru, noguo cancer risk yaku ya kana ũgwati waku ũroka wĩ igũrũ. Na he mĩrĩre twĩtaga inflammatory diets. Inflammatory diets nĩ diet iria kana mĩrĩre ĩrĩa we ũngĩrĩa ĩna ũgwati wa gũkũrehera mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Atĩ nĩ warĩa kĩndũ warũngũrĩrwo, nĩ warĩa kĩndũ gĩtinathĩo, nĩ warĩa kĩndũ warwara. Nĩ mĩrĩre ĩrĩkũ ĩno? Wa mbere tucoke makinya tuge ũhoro ũcio wa Mũrang'a, nyama choma. Nyama choma. Umenye nyama choma nĩ togereirio na yacinwo na mwaki wĩ igũrũ. Na nyama ĩgĩcinwo na mwaki wĩ igũrũ na gũtogererio nĩ ĩgĩa tũindo tũngĩ tũtarĩ twega tũrehaga cancer. Na nginya ngũkũ ici cia gũikio maguta-inĩ. No aciona ici cia gũthiũrũrũkia nacio. Ndũĩ cirarugwo na mwaki wĩ igũrũ direct. You know that iyo temperature yo nĩ ĩrarehe tũindo tũu tũtarĩ twega. Then diet ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ maguta. Na nĩ twagwetirie ũhoro wa maguta marĩa mega. So ũmenye to rĩu nĩ ũkũrĩa thambutha o mũthenya ũkiuma wĩra-inĩ, na maguta mau ũrekĩra ti mega, noguo marathiĩ kũrehe maũndũ matarĩ mega. Na tukiuga ũhoro wa diet, njohi onayo ĩrĩ o hau. Wanyita? Na nginya wathiĩ okorwo nĩ cai, mũnyuĩre wa cai. Cai mũhiũ umĩte riko ũngĩitĩrĩria guoko-rĩ, nĩ kwaromboka, kũgĩe kĩronda. Takĩnjĩre atĩrĩrĩ, tunyua cai umĩte riko, mũmera ũkũrathiĩ atĩa na mbere. Cells icio ĩndũ kuona nĩ igũthiĩ icenjetie o kahora, na ũrĩa irathiĩ icenjetie noguo igathiĩ irehe cancer ya mũmero kana ya kanua kana ya rũrĩmĩ. Na nĩkĩo ũrona cancer icio ciĩ kũrĩa kwa Luhyaland, nĩo mararwara cancer cia mũmero mũno na kanua na rũrĩmĩ, nĩ ũndũ wa kwenda cai mũno, mendete cai mũhiũ. So ona ithuĩ Agĩkũyũ nĩ twendete cai, no tũkĩnyuage wĩ mũhoru hanini, lukewarm kana warm, ti mũhiũ ũndũ ũragũcina. Tigae kũhoreria haha na kanua. Athuri a tene mendete cai ũcio. Rĩu rĩrĩa ndona mahinda maitũ nĩ mathira. Yes. No kamũira turĩte kũrĩa ũkoragwo na ũrĩa mũndũ ekũnyita-rĩ, he mũndũ wakorirwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he njohi ici nacio ndũrũ ciokire, nĩ whiskey, brandy, vodka,
ati nacio nĩ ndũrũ mũno. Nĩ ndũrũ mũno. Nacio nĩ ikoragwo ikirehera mũndũ risk ya gũkorwo kĩgĩa cancer ya mũmero kana ya kanua. Rĩu rĩ, njohi ndũrũ, uga njohi ndũrũ. Na nĩ ngũcokia thutha ngwĩre atĩrĩrĩ, tugire ũnyui wa njohi o yothe. Rĩu ĩno ndũrũ makĩria ũkĩra rĩngĩ nĩ rambatĩria igũrũ. Noguo ũgwati wĩ igũrũ, na nĩkĩo ũrona nginya anake maragĩa cancer tondũ manyuĩte tũnuthu, metwĩtaga tũnuthu, nĩtuo maranyua o mũthenya o mũthenya. Na nyamũ ĩyo nĩ ndũrũ, ĩna percentage ya alcohol ĩ igũrũ, na ĩthiaga ĩgacina ĩkĩromboraga guothe handũ hothe ĩrahĩtũkĩra. Ta twĩre kũrĩa wonekaga na ũrĩa mũndũ ekũnyita. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ngoragwo kũrĩa mwena wa Mũcatha ĩ Kiambu County na ĩ mwena wa Rwaka. Mũcatha ĩ harĩa gatagatĩ wa Rwaka na Banana Town. Thibitarĩ itũ ĩtagwo Mũcatha Healthcare Dental and Physiotherapy, na nĩkuo nĩtũkĩheanaga ũrigitani na ithomo. So mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna gathĩna no nyende kũnyona, no wende kũnyona kũu nĩkuo ngoragwo, na ngũtigĩre namba 0719 475 919. Jokere rĩngĩ 0719 475 919. Na ningĩ kũrĩa mtandao Facebook ũngĩandĩka Kĩirũ Ndagĩtarĩ nĩ ũkuona page yakwa, ũngĩandĩka Mũcatha Healthcare nĩ ũkuona page iyo, na YouTube ũngĩandĩka Kĩirũ Ndagĩtarĩ nĩ ũkũnyona, ũgagĩbuata kũu guothe, message no ũtume na nĩ tũcokagia. Thengiũ mũno Ngai akũrathime. Yes. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtana gwĩtĩkĩra gũka na korwo tũgĩthomithia andũ mũno makĩria ciĩgiĩ mĩrimũ na maikarĩre, na tũtongoretie mũrimũ ũyũ wa cancer ũrĩa ũrathitũra andũ rĩu. Twaigua ũguo ũkaigua rĩu wĩna kĩmako kĩnene mũno. Wa kũrehera kĩmako. Mũroni hau no tũkorwo tũgĩtira tabarĩra ya mũthĩ nĩ ngetwo Mwangi wa Mũrũko. Tabarĩra maikũigua therũka kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV, na nginya mũthenya wa rũciũ tukorwo tukithie kana rũciũ tugakorwo nawe twĩkũrĩa mwena wa Nyĩrĩ County number 19. Ndakwĩra no nginya tumenye ũrĩa kahũa gakũragio na gatigĩrĩra atĩ nĩ kareherera mũrĩmi baida ũrĩa yagĩrĩire. No itanathiĩ gũthikania tũrandũ zigana kwa TV na ũrĩa batiĩ gwĩka kwa thimũ yaku thiĩ kwa message ũrĩa kiugo kĩa TV ũcoke ũkorwo ũgĩtũma kiugo kĩu 4454 maita maingĩ ũkorwo tore ũngĩkorwo ũkĩhota. Ũguo nĩho ũkorwo wĩna mĩeke ya kwĩtana ciringi 500 na kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩrĩa tũraheana o weekend. Niĩ ndainũka tuonane mũthenya wa rũciũ. Mũthenya mwega. Na etagwo. Thank you.